Utuko wa muthenya wa Jumamothi, barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Eldoret, nĩkuo andũ erĩ marakuire thutha wa matatũ ya sacco ya Eldoret Shuttle ĩrĩa ĩraumĩte Nairobi kũgũtha rori ĩrathũkĩire barabara. Arĩa matigĩtwo na nguraro mararigitwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nakuru level 5. Andũ erĩ nĩ momirire na makua orĩo na andũ 11 marehwo thibitarĩ. Harĩ andũ acio 11, andũ 5 nĩ makometio thibitarĩ na andũ 6 nĩ mathondeketwo na makarekererio kũinũka. Harĩ andũ acio 5 makomete, twĩna arũme 4 na mũtumia ũmwe. Arũme acio ana he ndereba wa ngari ĩyo, ũrĩa nĩ Mũkenya, na acio angĩ 3 nĩ akuma bũrũri wa Ethiopia na Eritrea hamwe na mũtumia ũrĩa tũkometie. Arwaru arĩa twĩnao aingĩ mena mĩtino ya kunĩka mahĩndĩ, no harĩ ũmwe ũringĩtwo mũtwe, no othe nĩ marathiĩ na mbere gũtangĩkĩrwo. Kũngĩ nakuo, arutwo 60 a thukuru wa anake wa Kapsabet arĩa marahonokire mũtino-inĩ wa barabara ya Marigat Kapsabet magĩthiĩ icera-inĩ rĩa gĩthomo gũtirĩ ũrĩ ũgwati-inĩ. Bathi ĩno ĩrĩa ĩrerĩkana gũte mwerekera ĩkĩhũra kona ĩrakuĩte arutwo 62 a form 2, mũrutani ũmwe na ndereba magĩthiĩ iria-inĩ rĩa Bogoria, na ũmwe wa arutwo aya na mũrutani nĩo marakuire hau hau. This is a black spot. It is a corner that has always be a problematic for our traffic users. Arutwo ana arĩa maragĩte na nguraro njũru nĩ marathiĩ na mbere kũrigitwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Moi Teaching and Referral Eldoret, na angĩ marĩ thibitarĩ-inĩ ya Baringo. We want to urge the traffic users, the road between Marigat and Kabarnet, as you start to climbing at chainage 20 towards Kabarnet, and as you drop from chainage 15 towards Marigat. It is a hilly area with sharp corners. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ, rũhonge rwa barabara iria nene gũkũ bũrũri-inĩ Kenya nĩ rũrĩtio gwĩkĩra marũri ma kuonia matereba ũrĩa barabara ĩno ĩhana, nao matereba makahinyĩrĩrio kũgĩa na ũmenyereri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.